hori Yes. Nio moe kaine muno horo wigi woini Exactly. Tigane gwacokire gukigia kwageire kundu gwitwo ginya kuria mwena riu murangone riegi Iyo na thubukia. na thubukia Kuri andu mainake na ngovu. yes Andu mainaga. Nyandarua nayo riu ni ukireirie muno. Igwakinya ni uhoro ucio wa gukiina. Na twakiuga riu tiara tungiuga ati ni reserve nasa ya Gatanga. ya tenekanio kashikropo ya Gatanga Hapana. asa Gatanga nako kwani na India hiyo muno mabirio ni ya DK. John Disho. Yes. Makibi James. Kigie. John Di Matthew. Mundu gwitwo wa Mumbe. Ne ingebe ginya mundu gwitwo etawate muthuro inite karwimbo agenagia muno igaga atia angehonokirwo ni ukuru gatumia kauga kamuikia nja. Etawate muthuri ucio. There is that guy, by the way, Waithaka Bose. Bose. Ni Waithaka. Waithaka Bose. Ndiwe ucio. Yes. Ni mother from there. Daino kokoro. Ndiro kuona. Yes. And those guys, by the way, Timona. Ona kero no Gatanga. Exactly. Yes. Riu ugigicoka ukirona nona riu ukirona mundu gwitwo ona Gacathi ugicoka ukirona riu now the larger Muranga ukia Musaimo Queen Jane. Yes. Lady Wanja mai macio mamuranga meka udomo na wini meka udomo riera ria kuria kiria ria kuria Eldoret ria nako Kaptebwa nitumaga maguru mote guthii ni atari thuri kuneneha mate mahuri makaneneha mako memari ko mundu ona thiete ndurahuma. Exactly. Ona mai makundu gwitagwo Muranga ri there is something in it because the tunes iria ciumaga kuria nginya mundu gwitwo etagwo Sarau Sarah K. Any onake no Gatanga kwanja no, you have to narrow it down. Yes, not just Muranga. Not just Muranga, you narrow it down. Wakana ate kundu ku aini makire kuo neingi Kiambu ri Kiambu tiga wanga na ngutungitambura muno Kiambu aini ingi ni gospel aini gospel no Kiambu ni andu agwikara thi mainiro gospel ingi me Kiambu aperi githai ni Rajeni na Roici na Muigai ni gospel Kiambu ne onoku na Samikei Kiambu ne onoku Samikei Savirogo. Yes. Kiambu ne onoku Kiambu ne onoku kogo dasi andu Kiambu menyitanagirio guo maigwa dasi ri maigwa ne dasi mugane nyumwe ku mageta andu agatanga na Muranga daraja Muranga boge mainiro no wenda kigoco gira Kiambu Kiambu ri Kiambu by the way ini kindu turagita gospel ni wengi ashuru GP wengi sana tu Kiambu ya docio neingi by the way kimuno na gutuka rwimbo is not a joke no utuka rwimbo nyimbo nyingi na thikagiriria ngaigwa muini ucio aimara miguru yes message yake yumara miguru sasa ukaigwa ningira mabebe-ini message agura macani ukaigwa micege-ini thiirie kunyorotha ega biu wacoka ukaigwa mundu ucio ni akatia tondu na kiria gitumaga ringi ona ringi wone nyimbo ikihit ni maundu matiganite by the way na ona ni kuri nginya timing by the way kuri bongi na andu mena stress baramukirie muno ta firirida Ribonu batagati ti message yeti passe aza ti message passe yes adu mena stress mena stress kaundu keho makoro ribonu by then maru yukia pio na mokirania naruo na momborana naruo matindikana naruo rwimbo ru for a short while by the way ego hano mwaki wa maveve uria warahuka ugacoka ugeka atia
ukahora kwĩ nyĩmbo ingĩ by the way ikoragwo nacio enduring. Yes so we speak nĩ rwahiti na rũikara rũgũtũra hau rwĩ hau rwĩmbo rũu tondũ wa kĩndũ gĩtagwo message ĩrĩa ĩho. Kwĩ nyĩmbo ingĩ nacio by the way itakĩhitaga tondũ gũkĩ nĩ ihitaga no igagĩkorwo atĩ ona cia hiti itiĩkagĩrĩrwo mũno no nĩ ihitaga tondũ wa rĩngĩ mũhũrĩre wa indo instrumentation ũrĩa ciĩkĩtwo na nĩ ũkoraga kwĩ nyĩmbo by the andũ mathikagĩrĩria nĩ ũndũ wa message ũgakoraga rwĩmbo rũu rũthikagĩrĩria tondũ rĩngĩ nĩ ũrahe andũ hope kana nĩ ũrera andũ ũrĩa kũrĩ ihinda rĩu koguo rĩgakorwo rwĩmbo nĩ rũreka atĩa gatagatĩ ga itũmi nyingĩ tondũ nginya ona melody ĩyo yenyewe nĩ part and parcel tondũ ta rĩu no ũkĩre wĩine rwĩmbo rũtarĩ na kũrĩa rũrĩ by the way ũgakorwa nĩruo rwĩ igũrũ hiyo ngoma tu watu na wacoka wathikĩrĩria rwĩmbo rũngĩ ũkaigua mũtungĩre nginya instrument ũrĩa ibangĩtwo no rwĩmbo nĩ rwarega kũhit. He rwĩmbo thikagĩrĩria rwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Ken wa Maria rwĩtagwo Fundamentals ũkarigwo nĩkĩ araiga hau. Ici nĩ ciaku ici nĩ ciakwa ici nĩ ciaku ici nĩ ciakwa ici nĩ Fundamentals akarĩkia rũu rwĩmbo na rũrĩa rũinagwo nĩ Barabara rĩ iria ciĩtagwo nĩ etagwo atĩa Embarambamba rĩ akĩrĩ ũndũ ũmwe Embarambamba nakĩina nyĩmbo reke ngũrĩ tangĩhota gũtamũka ainĩte akaiga ndataka kunyonywa ndikanĩrwo harũigua tinataka kunyonywa dhambi zangu. Tayurie ciake rĩ nĩhitaga ngwĩciria mũno kũu kwao nĩhitaga mũno kũu kwao njega kũmona handũ crusade-inĩ no ndwĩrake thĩna wake nĩ atĩ mwathaka nake no arĩ ũrĩmuona kũrĩa gĩtenti igũrũ na marigũ igũrũ na acoke ateng'eria atumia mũkamwĩtigĩra maũndũ macio ndũngĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ mwanake arakiaruthirwo me gũkũhũra gĩũka kũina atĩ tondũ crusade-inĩ ũguo mũndũ ciairaga gũkũ kwao thayũrie na rĩmbo rĩu by the way wakwana kũu kwao atĩ rooftop it's a big hit no kaigua hingo ciothe kwĩna function kũu kwao no nginya akorwo arĩ list-inĩ ya performance na kwĩ nyĩmbo itahitaga ũrigagwo ciagakũhitĩrĩka no cinagĩrwo na gũkũ ũguo cinia manji ũgakoraga ciĩkuo wee na kwĩ andũ maciendete mũno ũgakora ta iria cia kũigua ng'ang'a ndũ icio nĩcio nĩ cia kũndunga hatarĩ nĩ gũtema na gwatũra rũtikambatĩra rwambatĩre harĩa igũrũ no kwĩ andũ maciũĩ wega biũ mainanagia word by word ciothe mainanagia na nyĩmbo icio tondũ icio ti gũkarara nĩ kũrenga icio nĩ gũtema na gwatũra waigua herwo etagwo sikiriza basi ũkamenya nĩ ũguo ĩgatemanwo na he nyĩmbo ingĩ ũrigagwo na andũ tiria maũndũ maingĩ ta rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Samiru rugaga atĩ we ndarĩ mũtwe mwega na wakora andũ mainanagia naruo atĩ we ndarĩ mũtwe mwega wakora andũ mareka atĩa Marina nĩ sing along no arũthikĩrĩria by the way message ĩho hatirĩ ũndũ ũrĩ na weight uthiko gũtwara Sayuni aja it happens by the way but all in all igũrũ rĩa mothe mũrĩ tondũ aini especially nginya kũrĩ wa marakunũka rĩu mũndũ wakũragia ingĩka atĩa hiti-rĩ nĩmwĩraga atĩ mũico ririkane kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor nĩ favor ya Ngai tondũ thaa icio na gũtuĩka atĩ rwĩmbo nĩ kuga atĩ nĩ gũtwara ceceni-inĩ rũhũro cia redio-rĩ no rwage gũkorwo gũtuĩka nĩ rũkũhiti atĩ ugage atĩ waina ũgũthiĩ gwetha ceceni cia redio nĩgetha rũhũrwo kũrĩ irahitĩra gũkũ tu cirĩ ona gũkũ na rũtirĩ rwahũrwo no rĩigua andũ othe nĩ mararũmenya it happens by the kwĩ ihitagĩra irabu ta rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo George Wanjaro rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ndakwĩra Address Ndakwĩra Address by the way nĩ akoragwo na kĩrĩa ingĩ ciĩ mbere thutha ũcio ainĩte thutha ũcio ti mbere thutha ainĩte thutha ũcio wa Ndakwĩra Address no Ndakwĩra Address wacokire kũhiti baadaye na rwahitĩire irabu-inĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo James wa Maingĩ rwĩtagwo Mace wa Ithera rwahitĩire irabu-inĩ kwĩ nyĩmbo nginya cia Kamaru
taruru aigaga rwimbo aigaga atiriri augaga nanina Kabotini ya Kiara icio nyĩmbo cia kĩrĩa cia irabu-inĩ icio